Lang'ata gavana uria uguka Murang'a. Kaunti nyingi iri mihang'o-ini ya kuhaririria magongona ma kwihitithia magavana eru. Maundu mangi mothe maria marambiriirio ndira kumerera nguka ndimarikie guti undu ona umwe kurugama barabara irambiriirio gwakwo no nguthi na mbere na uciaka miradi ya mai nicio ngwamba kuka kurikia so koguo ni turahoya ni tondu ogwo aracokire tuthie na mbere. Joshua Irongo augite ni akurikia tabarira iria irambiriirio ni gavana Mureithi uria ureherera utongoria-ini wa Laikipia. Onjoria aria marahuragira biashara thoko ya Isiolo ni mathiete hathara kumana na mwaki uria uracirire thoko tuku. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithuĩ maya ni mohoro maitu ma Inooro Mīaraho kagucokeria ngatho ni undu wa gucagura ceceni ya Inooro TV ni njitagwo Jambi wa Njau. Tukĩambĩrĩria ni ati maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ni mekĩrĩte mũkonde gũtuthũka kwa mũrimũ wa homa ya ngũrwe. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno rũkiuga rũrĩcemba gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ na ũrĩa ũrahĩtĩrĩria ciana nini ndũnatamba makĩria. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno. Muthia-inĩ wa mweri wa mugwanja nirio mũrimũ ũyũ wa homa ya ngũrwe wandĩkithirio rĩa mbere thibitarĩ-inĩ wa Kiptangwanyi kaunti-inĩ ya Naikuru. Gũkinyĩria rĩu arwaru a mũrimũ ũyũ arĩa mandĩkithĩtio kaunti-inĩ ĩno arĩ 140. Mũrimũ ũyũ wamenyekire thutha wa marigitari kuona kũrĩ na ũndũ ũtathiaga wega kumana na namba ya ciana iria mamũkagĩra irĩ na homa na ũrugarĩ mũkĩru kuongerereka na njĩra nene. Andũ a public health mathire na makĩrora na magĩkora nĩma kwarĩ na ciana nyingĩ ciarĩ na homa ĩyo, na nĩtwoire samples na tũgĩtwara lab na gũgĩkora homa ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtagwo H1N1 kana swine flu, na kumania na hĩndĩ ĩyo tũgĩgĩkĩra ikĩro cia kũhota kwambana na ũhoro ũcio. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, ciana cia thĩ wa mĩaka 5 nĩcio irahatĩrĩrio na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa gũkinyĩria rĩu ũragĩte mwana ũmwe. Ici wodi-inĩ citũ nĩ irathiĩ na mbere wega na no nĩ cikũinũka ihinda o rĩothe, na nĩ ngugĩte nĩ atĩ nĩ ciana 8 na 6 ciĩ Gĩtangwanyi na 2 ciĩ gũkũ PGH Naikuru. Ti atĩ nyitaga ciana ciki, nĩ homa kũndũ guothe, no nĩ tondũ ciana na andũ arĩa akũrũ mũno na arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ nĩo makoragwo na immunity tarĩ strong, nĩkĩo gĩtũmaga yoneke tarĩ ya ciana, no nĩ homa ĩngĩnyita mũndũ o wothe. Dalili ciaguo nĩ gwathimũra, gũkorora, kũng'orota na gũturwo nĩ gĩthũri, gũturwo nĩ mũtwe ona mũndũ gũkorwo na ũrugarĩ mũkĩru. Ũhoro ũcio nĩtũthondekete team nene, na timu ĩno ĩna andũ kuma livestock, ĩna andũ kuma KWS na kũndũ kũngĩ nĩgetha tũhote gũkinyĩra gĩtũmi kĩa thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ. Ona thengia wa mũingĩ kwĩrwo ndũkagĩe na wagagu, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũmorĩtie matigĩrĩre nĩ maiga ũtheru ona gwĩthemana na gũikara kũndũ gũtarĩ na mĩanya mĩega ya rĩera nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgathereme ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya ithurano wa IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Geoffrey Gĩtobu nĩ akuĩte. Gĩtobu arakuire ira thaa 8 cia mĩarahũko ndagĩka nini akiuma wabici-inĩ cia IEBC taũni-inĩ ya Nanyuki, kũrĩa arathiĩte thutha wa gũcerera bamĩrĩ yake o kũu Nanyuki. Rũhonge rwa borithi Laikipia rũrĩtie mũingĩ na ateti matige mũhuhu wĩgiĩ gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake, rũkiuga ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirie. Harũ Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Ciumia igĩrĩ thutha wa kũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩa tarĩki 9, arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthurano na komishoni ya IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Geoffrey Gĩtobu nĩ akuĩte. Gĩtobu arakuire ira mĩaraho thutha wa gũthiĩ wabici-inĩ ya IEBC taũni-inĩ ya Nanyuki
kuria arathiete gucerera family yake tauni-ini iyo ya kaunti ya Laikipia. The case was reported yesterday at around 2:38 hours in the afternoon. The report was of sudden death of somebody who had collapsed in town. He was rushed to the hospital, and at the hospital it was confirmed that he dead. Ruhonge rwa borithi kaunti-ini ya Laikipia rugite ati Gitofu areharagiriria gucoka wira-ini thutha wa gucerera family yake. He was doing his own administration, his own personal issues, and on top of that he was preparing to go back to the office to do his own admin because it is still electioneering period. So in this, he has not finished doing this office work. Riu munene wa ruhonge rwa uthuthuria kaunti-ini iyo ya Laikipia Onesmus Towet augite uthuthuria wa kiria kiracungiriirie gikuo kiu ni wanjiriirie uthuthuria wa mwiri ukiraririo rucio. The report was sudden death. We are investigating the cause of that death. We are opening an inquiry, which already we have opened an inquiry. The post-mortem will be done tomorrow at 9 o'clock. So we shall be knowing from tomorrow at 9